Ĩno na njĩra ĩna waragania. Wanjikũ wa Wanjikũ, ngũnengererie mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Thengio mũno, Maina wa Kĩhumo. Nĩ ndĩrakwamũkĩra ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, no ũmũthĩ ndĩ gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri na ndũgamĩte barabara-inĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri na gĩcigo mbunge kĩa Rari. Na aikari a gũkũ, otoguo uga, nĩ matũgĩirie thirikari nene na makĩria kũgerera mũmbunge wao Kago wa Lydia nĩ gũkorwo ĩmakĩire barabara ĩno ya kilomita 29, ĩrĩa maugĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩtararĩ thondeke nĩ marageragĩra mathĩna maingĩ, na kuona atĩ makoragwo marĩ arĩmi. Na hihi reke tũigue amwe ao. Gwakwo gwa barabara, kuhĩrĩria twĩre, gwakwo gwa barabara ĩno mũiyũkĩtie atĩa, nĩ ĩkũmũteithia atĩa? Gwakwo. Ambia na rĩtwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Wanjiru wa Mwangi, ndĩ mũikari wa gũkũ Komothai wadi thĩinĩ wa sub county ya Gĩthũngũri. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa bara ĩno gũthondekerwo, tũgacokia ngatho na makĩria tũgacokeria Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũrĩa tũririkanĩte na njĩra nene. Mĩaka ĩno, bara ĩno itũ ĩna mĩaka 40 tũtarĩ tuona rami, biacara ciothe igathiĩ thĩ, mawĩra mothe magathiĩ thĩ nĩ ũndũ wa bara, ngari ikagĩa goro. Nĩ mathĩna marĩkũ hihi na njĩra nguhĩ mũrageragĩra hĩndĩ ĩyo barabara ĩtararĩ njake? Tũrageragĩra mathĩna, ngari ikaga gũthiĩ, nduthi itingĩthiĩ, indo citũ cia gũthiĩ thoko itingĩthiĩ, iria ritũ rĩtingĩthiĩ tondũ bara ĩrarĩ njũru, ĩĩ. Hihi twaranĩrie na mũikari ũngĩ anjĩre barabara ĩno ĩkũmũteithia atĩa. Bara, njĩtagwo Ruco Wanjikũ wa Kĩmani. Barabara ĩno nĩ ĩgũtũteithia ona gũthiĩ ona Rũirũ, tondũ tene tũtirahotaga gũthiĩ nĩ tondũ bara nĩ njũru, tũtirĩ na ngari, citirathiĩ, gũtirakoragwo na ngari. Rĩu koguo nĩ ĩgũtũteithia. Reke twaranĩrie na mũikari ũngĩ ũgũtwĩrĩte atĩ kwa makĩria ma mĩaka 40 nĩguo makoretwo na thĩna wa barabara ĩno na makĩria mĩthiĩre. Rĩu thaa ici mũrarĩha ngari atĩa? Barabara ĩno ĩhũthĩtie mĩthiĩre na njĩra ĩrĩkũ? Ĩ, marĩtwa njĩtagwo Ani Nyiba, na barabara ĩno nĩ ĩgũtũteithia gũthiĩ Rũirũ, tondũ mahinda marĩa tũtathurĩte mũmbunge ti Kago wa Lydia, tũtinakorwo tuonete mawega rĩu marĩa tuonete rĩu, atĩ barabara nĩ njega, nĩ ĩthondeketwo manyitanĩire na mũtongoria witũ ti Uhuru. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkenete, nĩ tondũ rĩu gũthiĩ Rũirũ tũrathiĩ within no time, 30 minutes kana 15 minutes, tũrakorwo tũkinyĩte handũ hetagwo kwa Maiko, tũgacoka ndagĩka o nini tũgakorwo tũkinyĩte Rũirũ. Hau mbere ngari nĩ irathiaga? Hau mbere ngari nĩ irathiaga, no nĩ tũratekaga time tũngĩgakinya Rũirũ, tondũ ũngĩrora ta haha ngari nĩ irakwamaga haha ũguo, igakua o ta mathaa ta 2 cingĩgakwamũka gũthiĩ nginya Rũirũ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV. Ũguo nĩguo kũhana gũkũ gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri na makĩria matũra ma Marigi, Gathirũ-inĩ hamwe na Nyandũma, magĩtũgĩria thirikari nene. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩthondeka riboti ĩno ndikĩru makĩria kũrora gĩkeno kĩa aikari a gũkũ. Kĩhumo, angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ, ngũcokia mwaro kũrĩ we. Wanjikũ wa Wanjikũ, nĩ twakĩigua wĩra no ũrakĩrutĩka nginya kũrĩa matũra-inĩ, na nĩ riboti njega mũno makĩria ya kũmũrĩka nginya ũrĩa thirikari ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra. Kuma hau tũgũkorwo tũkĩinĩka tũkĩguthũka nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. No ngũmenyithie nĩ gũkorwo gĩkũnengereria ciringi 50,000 ndagĩka ta 20 ciũkĩte na njĩra ya gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku oro rĩu, ũthiĩ harĩa ha M-Pesa na wĩkĩre wĩkĩre paybill 88383. Paybill nĩ 88383, account name nĩ Jaza. No tũme ciringi 100, nĩ ũgũkorwo ũkĩgwatĩra ciringi 50,000 ngiumĩra ndagĩka ta 20 ciũkĩte. Paybill nĩ 88383, account name nĩ Jaza, ũtũme ciringi 100 na waya kwĩhotana ciringi 50,000. Kuma haha tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Wa Ng'ombe wa Maina ambĩte hema mwena ũcio araranĩria na mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũngania wa mawoni megemaini na riboti ya BBI, thutha wa riboti ĩno gũkorwo ĩgĩtemanio thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ĩyo. Wa Ng'ombe wa Maina, ngũnengereria mwaro ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa mũtaratara ũyũ ũragĩthiĩ na mbere kana ũrĩa mũingĩ ũrakiuga igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ BBI. Thengiũ mũno Maina Kĩhumo, na nĩguo ũguo warĩkia gũgĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV, ngũcũke mũhera nĩ atĩ mũthenya wa ira riboti ĩno ya BBI nĩ yakorirwo ĩgĩtengemanio thĩinĩ wa kana ĩgĩtengemanio thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nakuru, na kũrĩa yakorirwo hihi ĩtuo ĩkĩneanwo nĩgetha ĩcoke ĩgĩtwarwo ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa kũnengerwo kũrĩ kamĩtĩ ya legal and legal affair thĩinĩ wa kaunti ya thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nakuru. Na kĩrĩa gĩtanyĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ kana kĩrĩa kĩrongoreirio gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũngania wa mũingĩ kana ũrehe hamwe, gũcũnge mũhera, ũrehe ũmwe wa mawoni ma mũingĩ thĩinĩ wa riboti ĩno yothe ya BBI, na nĩgetha gũtaũkwo hihi mũtaratara kana kĩrĩa gĩakorwo gĩkiumĩria mũthenya wa ira nĩ ndeto ĩgĩmainie na mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩka gwakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka harĩ gwakinya nĩ kũngania mawoni ma mũingĩ. Arĩa angĩ ajumbe thĩinĩ wa mbunge ĩno makĩra nĩ gũkorwo gũgĩkorwo na mĩcemanio thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa wodi ĩrĩa ciothe cia thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Angĩ makĩra nĩ ũhoro wĩgĩmaine na wandĩki wa hihi wa kĩndũ gĩgwĩtwo memorandum kana marũa ma kũheana woni wa mũingĩ, nĩgetha kũmenya mamwe wa hihi woni wa woni wĩgiĩ ndeto ĩno kuma kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nakuru. Nĩtĩkĩaga gũkĩnyitanĩra na amwe wa atongoria mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno Nakuru, makorwo makĩmenya hihi woni wao nĩ ũrĩkũ wĩgĩmaine na njĩra ĩrĩa na mũtaratara ũrĩa mbunge ĩno ya kaunti ya Nakuru ĩbatiĩ kũhũthĩra nĩgetha gũkorwo ĩkĩrehe hamwe woni wa mũingĩ wĩgĩmaine na riboti ĩno ng'ima ya BBI. Tũkĩanjĩrĩria mũthuri wĩ haha, ũkĩmenyithie rĩtwa na makĩria ũkĩmenyithie woni waku nĩ ũrĩkũ gwakinya nĩ ũngania wa mawoni ma mũingĩ. Ũrona nĩ njĩra ĩrĩkũ thirikari ĩno kana kaunti ya mbunge ya kaunti ya Nakuru ĩbatiĩ kũhũthĩra harĩ kũrehe woni wa mũingĩ harĩ gũthondeki kana gũtabarĩri wa riboti ĩno ya BBI? Nĩ wega, bwana wa ng'ombe. Ha marĩtwa nĩ Kĩmani wa Kĩmani, mũtongoria wa kĩama gĩa KANU kĩrĩa gĩathanaga, kĩrĩa kĩrathana na gĩgũtũra gĩathanĩte. Nĩ wega nĩ gũkorwo atĩ county assembly itũ nĩ ĩraikarire thĩ na ĩrakinyanĩria atĩ nĩ kuoya mawoni ma mũingĩ nayo mendekithia mao. No nĩtũkwenda tũririkane atĩrĩrĩ, mũingĩ nĩ wambire ũkĩruta mawoni mao hĩndĩ ĩrĩa BBI yathondekagwo. Ũguo tayari mũingĩ nĩ wĩkĩte public participation yao. Ĩndĩ nĩ ndĩrahoya gũgatigakorwo ikinya rĩrĩ ningĩ rĩrerwo rĩa gũcokia BBI kũrĩ mũingĩ rĩ, nĩ kũremithia juhudi kana jitihada cia gũkorwo tũkĩamũkĩra BBI na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Onokorwo no ũguo rĩ, tondũ ũhoro ũcio nĩ wagĩpendekezwo rĩ, nĩ tũkũria nĩ tũrĩ na atongoria a ikundi tofauti tofauti, no mandĩke memorandum kana mandĩke written submission ciao, mandĩke kũrĩ county assembly na makorwo makĩheana magĩ-participate thĩinĩ wa public that public participation, makorwo magĩ-participate thĩinĩ wayo, yes. Thikia ngĩnyitanĩra no ngĩ haha wa mũthia nĩ ũndũ wa ihinda na mathaa, labda jina na unifahamishe pendekezo lako ni lipi kama kijana na kiongozi wa vijana katika kaunti ya Nakuru. Pendekezo lako ni lipi ambalo bunge ya kaunti inafaa kutumia ili kuweza kuleta maoni ya wananchi katika hii juhudi zote za kuweza kuandaa hii ripoti ya BBI? Asante sana. Kwa majina ni Moses Esakon, mwenyekiti wa kitaifa wa vijana Tuomoke na BBI Movement. Kwanza kabisa ni ya kwamba wananchi walikuwa wameshatoa maoni wakati tulikuwa tunaunda hii document, na hivi majuzi pia waliweza kusign ili huu mjadala uweze kuenda kwenye bunge zetu. So sioni haja ya kwamba tena tuanze kuwasumbua wananchi. Hii isikue ni agenda ya kuweza kudrill hii mambo ya BBI kwa sababu hatuna muda. Lakini kwa sasa hivi sisi kama vikundi za vijana tutashirikiana na zile za kina mama na zingine makanisa na vile vile tuweze kupeleka hayo maoni yetu ndio tuweze ku save time. Ndio. Asante. Labda tukiweza kumalizia kwa haraka tu, jina lako na labda bunge inafaa kutumia njia gani ili kuweza kuleta maoni ya wananchi wakati wanapojiandaa kuzungumzia ama kudebate hii ripoti ya BBI katika bunge ya kaunti ya Nakuru, tukitamatisha? Mimi naitwa Magome Eliasif. Kulingana na vile sheria ya Kenya iko, there must be public participation. Kila bill ikienda bunge lazima iwe subject to public participation. So kwa hivi hii maneno ya haraka haraka, hatuna haraka, wache hii maneno tuende pole pole, bila tu kwa wananchi, watu tuongee, ndio sababu ndio at least tuende iende bunge. How can the bill be taken to parliament without public participation? So we want the public be properly associated with this BBI kabisa in the grassroots. Asante. Mwiroreri wa Kameme TV, nĩ ũndũ wa ihinda na mathaa, reke ngorwo ngĩkinyia hau. Nĩ amwe tu wa mũingĩ kana nĩ amwe tu wa mũingĩ wa kaunti ya Nakuru na atongoria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru makĩheana mendekithia mao kana woni wĩgĩmaine na mũtaratara ũrĩa thirikari kana mbunge ya kaunti ya Nakuru ĩbatiĩ kũrũmĩrĩra harĩ kũrehe hamwe maoni ma mũingĩ. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ kana ngũmenyithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo obici ya speaker wa kaunti ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcabithia mũtaratara ũrĩa ĩkũhũthĩra, ũrĩa ũgũkorwo ĩkĩhũthĩra harĩ kũrehe maoni ma mũingĩ harĩ mũtaratara mũgima wa kwarĩrĩria na kũhĩtũkia riboti ĩno ya BBI kana ona kũmĩgũithia kwĩ thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ gĩa county assembly. Macio nĩmo tũrĩ namo kuma kaunti ya Nakuru. Nĩ ũndũ wa ihinda na mathaa, reke ngorwo ngĩgũcokia mũno rĩngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo. Rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina. Kũrĩ we, Maina. Kia ng'ombe wa Maina, nĩ twakĩigua mũingĩ ũrĩa ũrakiuga igũrũ rĩgiĩ riboti ya BBI, na noguo no nginya ĩkorwo ĩgĩthiĩ kũrĩ mũingĩ. Na tũkiuma kũrĩa Naikuru, tũhiũke nginya kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, nake Wahu wa Ngũgĩ. Ambĩte hema bunge-inĩ cia kaunti ĩyo akorwo agĩtwarĩria makĩria kana agĩtũtarĩria o igũrũ wĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa BBI. Mworono waku Wahu wa Ngũgĩ. Nĩ ngatho Maina wa Kĩhumo. Nĩ ma ndĩ nyambĩte hema ciakwa cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩrakorirwo kana iria irakorirwo ĩgĩcokereria mũthenya wa ira kũrĩa magĩkorirwo magĩkĩnengerwo mũtaratara wa BBI makorwo makĩwarĩrĩria. Ndĩrenda kũnyitanĩra na MCA wa gũthukio wa gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ĩtagwo Julia Wanjikũ, na ũrĩa kamĩtĩ yake nĩyo ĩkoretwo ĩhetwo mũtaratara ũyũ. Rĩngĩ Julia, inyuĩ ta MCA za kaunti ya Nyĩrĩ mũrona BBI ĩhana atĩa? Nĩ wega mũno Wahu. Wa mbere nĩ njĩtagwo Julia Wanjikũ, niĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ kana chair lady wa Legal Affairs and Public Administration, ĩrĩa nĩyo kamĩtĩ ĩrĩa mũthenya wa ira speaker arakorirwo akĩmĩhe ũigĩrĩrĩki wa kuoya ũhoro ũcio wa BBI, gũkorwo atĩ nĩ tũgũthiĩ mashinani kana nĩ tũgũthiĩ gwĩka kĩrĩa gĩtagwo public participation. Na already nĩ tũbangĩte mũthenya ũrĩa tũgeka wĩra ũcio, na tũgawĩka mweri 18 kiumia gĩkĩ gĩũkĩte in all sub counties cia Nyeri County, nĩgetha tũkorwo tũkĩoya mawoni kuma kũrĩ mũikari wothe, o mũikari wothe wothe wa Nyeri County ũhoro wĩgiĩ BBI, na nĩgetha gũkorwo kuma hau tuoe mawoni, tũmenye ũrĩa aikari a Nyeri marenda ũhoro wĩgiĩ BBI, na nĩgetha tũcoke kũrehe riboti ĩyo kũringana na ũrĩa speaker atũtarĩirie ira thutha wa thikũ 14, tondũ ũguo nĩguo wendi wa speaker na ũguo nĩguo tũngĩkĩenda nĩgetha ũhoro ũyũ wa BBI tũkorwo tũkĩũtwarithia na mbere wao. Julia, ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũkorwo kana andũ arĩa makoragwo magĩgĩtwara kana magĩkĩra andũ methomere BBI. Hihi inyuĩ ta MCAs a kaunti ya Nyĩrĩ rĩ, nona ta mũkũhĩtũkia BBI? Ithuĩ ta MCAs a kaunti ya Nyĩrĩ tũgeka ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrwo kana tũkĩgaidwo nĩ andũ arĩa tũrathiĩ gwĩka public participation yayo. Koguo kwa thaa ici tũtingĩheana mũrũgamo ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa BBI, tondũ gaka nĩ kaũndũ tũgũthiĩ gwĩka public participation na aikari a Nyĩrĩ acio nĩo magũtwĩra, tondũ nĩo tũrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa bunge ĩno, ũrĩa makenda tũke tũcire ũhoro wa BBI thikũ ici 14 ikiuga ithire. Njĩrwo mathaa makwa nĩ mathira, no ndingĩreka ũthiĩ itakũrĩtie kĩũria kĩmwe. Julia, nĩ ũrona ta mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ũkũhiũkia BBI ĩno? Nĩ ũkoretwo ũkĩmatwarĩra mũgĩthiĩ nginya icagi-inĩ na MP wa gũkũ Nyĩrĩ taũni. Hihi we nĩ ũrona ta makinyĩirwo nĩ mũtaratara ũcio na ta makũmĩhĩtũkia? Nĩ wega mũno nĩ ũguo wagweta Wahu, atĩ kwaria mani nĩ nyonete na nĩ njũĩ nginya my colleagues aya marĩ haha MCAs gũtirĩ mũndũ ũtahetwo copy cia BBI thĩinĩ wa nĩ ũndũ wa nĩ speaker witũ, na koguo andũ aitũ a mashinani aingĩ ao na nĩ nyonete ona makĩgeria kũheana, tondũ mheshimiwa mũrata wakwa Kĩrogo wa Thuku nĩ ndĩronire handũ Facebook akĩgeria kũhe andũ copy cia BBI, koguo nĩ mathomete, na arĩa anini na aingĩ njarĩtie nao nĩ maraiyũkia ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩa njega Wahu, na koguo nĩ twetereire matwĩre mũrũgamo ũcio officially na nĩgetha tũkorwo tũkĩũrehe mbunge. Koguo kwa ihinda rĩrĩ no njuge BBI nĩ iyũkĩtio na njĩra njega thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Ndĩrerwo mathaa makwa nĩ mathira. Ndĩna ma MCA angĩ haha maroka na aya me thutha wakwa. Aya nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra nao mathaa 7 nao tũkĩigue mawoni mao magũkorwo magĩkiuga atĩa, tondũ makĩrĩ na thikũ ingĩ 14 cia gũkorwo makĩarĩrĩria, magĩtwarĩra mũingĩ na makorwo makĩhĩtũkia kana makĩrega. Tũronire mbunge ya Gĩthumo mũthenya wa ira ĩkĩmĩhĩtũkia, na koguo Maina wa Kĩhumo, tondũ Chamo arĩ hakuhĩ kũhũra hĩ, tondũ mathaa makwa nĩ mathira, ngũcokeria mwaro nĩgetha ũgĩthiĩ kaunti icio ingĩ. Niĩ ndirĩ ndĩracenjia rĩtwa, no ndĩretwo Wahu wa Ngũgĩ. Mwĩrĩ wakwa wa mbica etagwo James Maina. Thengiũ mũno makĩria Wahu wa Ngũgĩ nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthathaũrĩra riboti ĩyo. Nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmĩamũkĩra makĩria, nĩ tondũ gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩnini, na makiuga nĩ kĩambĩrĩria kĩnini ngwacĩ nyingĩ. Ngorwo gĩkũmenyithia atĩ Water Life International aya nĩ kambuni ya mwanya mũno na hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa yothe, na ũmũthĩ ũguo kana gũkinyia rĩu nĩ menjete borehole kuma 1100 gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera maĩ we ũrĩhage oro kahora o kahora. Hĩndĩ ĩno andũ makomeirwo nĩ mũrimũ wa corona na ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ waku, thukuru-inĩ ona kana kambuni-inĩ oro yothe. Aca, imagine ũgĩtoborerwo maĩ ma borehole ũrĩhage oro kahora. Na yo raini ĩtana kĩnene hathiĩ kũrĩa mwena wa Ruiru taũni, Water Life Building kũrigania na Reni Market, na nĩ ũgũkorwo ũkĩmakora kũu nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria nao. Ningĩ no mahũrĩre namba kũrĩ 0722 730 626, 0722 730 626 kana 0721 800 151, 0721 800 151. Water Life International, we know water is life. Ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ kũrĩa Nyandarua, kũrĩa kaunti ya Nyandarua, nayo bunge ya kaunti ĩyo ya Nyandarua Nĩ kwarĩra ĩrarĩra mũbango wa ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhagũra speaker wa mbunge ĩyo, nĩwe Ndegwa wa Home. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Nyandarua? Muthoni wa Kĩere, ngũnengererie mwaro na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ Nyandarua. Thengio muno Maina Kĩhumo, ndĩrakwamũkĩra wega kuma haha mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩrĩ na gĩikaro gĩa gũkĩhagũra ũrĩa ũkĩrĩ nĩ speaker wa mbunge ĩno, Ndegwa wa Home. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makĩgĩte na gĩikaro kũrĩa gũkorwo akĩheo kanya hihi ga gũkĩarĩrĩria kana gwĩtetera kana kwĩyarĩrĩria maũndũ marĩa cira ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũgomera, akĩrwo atĩ hihi agĩkoretwo na macira matiganĩte ma marĩa agĩthitangĩtwo namo ta ma ungumania, kana hihi gũkĩandĩka andũ a bamĩrĩ yake a hakuhĩ, na hihi gũkĩandĩka andũ arĩa akĩũĩ a hakuhĩ nao, na hihi na kwĩyongerera mĩcara ya nyongerera. Mo no mo mamwe ma maũndũ marĩa agĩkoretwo akĩigĩrĩrwo kana hihi akĩrwo nĩ agĩcukĩrwo nĩ ekĩte. Na mwĩroreri, nĩtũgũgĩkorwo tũgĩkwĩra hihi ũrĩa gĩikaro gĩkĩ gĩgũgĩthiĩ na mbere. Na ũmũthĩ mbunge nĩ magũgĩkorwo magĩtĩkĩrio gũgĩkorwo magĩikia kura, kana hihi mũndũ akiuga hihi nĩ arakĩenda agĩkorwo akĩinũka, kana hihi agĩkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra, gũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtuĩka speaker wa gĩikaro gĩkĩ. Na hihi macio no mamwe ma marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩkĩrongoreria mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkĩmenyaga hihi mũico wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmenya hihi kana hihi nĩ agũkĩhagũrwo, kana hihi nĩ agũgĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra. Mũthenya wa ira nĩ maragĩkorirwo na gĩikaro mũthenya gũkũ, na maragĩkorwo makĩrĩkanĩra atĩ mũhihi ũrĩa ũkĩrĩ nĩ majority leader arakiuga wa Mbũgũ Kĩng'ori arakiuga hihi nĩ magũgĩkorwo magĩmũhe kanya aranĩrie na akĩtetere, agĩkorwo akiuga hihi kana macira macio nĩ mama kana ti mama, nao mambunge magĩkorwo magĩtĩkĩrio kuga hihi kana nĩ maragĩenda agĩthiĩ na mbere kana matigũkĩenda. Ũguo nĩguo ĩtariĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na nĩ tũgũkorwo tũkĩiga mwĩroreri wa Kameme TV mũtaratara-inĩ agĩkorwo akĩmenya hihi marĩa magũgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ. Ũguo nĩguo ĩtariĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na handũ-inĩ ha mũhũri wakwa wa mbica Francis Wawĩra, ngĩcokia mwaro mwena waku wa studio, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere, kũrĩ o Maina Kĩhumo. Thengio mũno makĩria Mũthoni wa Kĩere nĩ gũtũtemera. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nginya na riboti ĩyo. Nĩ riboti andũ mangĩenda kũigua ũrĩa gũthiĩ na mbere thutha wa ngucanio nditũ iria ikoretwo gatagatĩ ga speaker na MCAs o ũndũ ũmwe na governor. Haya, tũgĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, kũrĩa nake governor Anne Waigũrũ atanyĩtwo thĩinĩ wa mbunge cia kaunti ĩyo. Ngũmenyithie thĩinĩ wa ndagĩka 5 ũguo ciũkĩte nĩ gũkorwo gĩkũnengeria ciringi 50,000 thĩinĩ wa ndagĩka 5 ciũkĩte. Koguo oya mweke wa mũthia wa kũgeria mũnyaka waku na njĩra gũthiĩ thimũ-inĩ yaku, thiĩ harĩa ha M-Pesa, harĩa ha M-Pesa ũthiĩ harĩa ha Paybill, wĩkĩre namba 800 8383, 800 8383, account nĩ mwandĩke kiugo jaza na wĩkĩre ciringi 100 tu, nĩ ngũkorwo gĩkũnengeria ciringi 50,000. Nĩ ndagĩka nini ciũkĩte kuma rĩu, ndagĩka ta 5 ũguo, nĩguo ngũkorwo ngĩkĩneana mbeca icio. Haya, tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩarĩria mbunge ya kaunti ĩyo kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma kĩndũ thaa 4. Nĩkĩ hihi gĩgũkorwo gĩkĩrung'wo thĩinĩ wa mbunge ĩyo? Ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitane na Wainaina wa Kĩarie nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ici makĩria. Wainaina, mwaro waku nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ici cia Kĩrĩnyaga. Maina Kĩhumo, na ihenya o toguo agĩkorwo gĩgĩtarĩria nĩ atĩ nĩguo gavana akĩagĩrĩire gũgĩkorwo kana agĩtanyĩtwo gũgĩkorwo gĩkĩarĩria mbunge ya kaunti mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩka iria tũrakiuga nĩ ndagĩka ciũkĩte nini. Na kwa ihinda rĩrĩ, Maina Kĩhumo, na ihenya gũkĩra tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na mheshimiwa wĩ haha ũrĩa nĩ MCA wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga. Hihi tũtarĩ rĩngĩ nĩkĩ kĩu mũrakorwo mũgĩgĩtanya atĩ gavana egũkorwo akĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ? Wanjĩci na marĩtwa maku na gĩcigo kĩrĩa ũrũgamagĩra na ihenya. Marĩtwa makwa nĩ Simon Waititu Kĩragũ, na ndũgamagĩrĩra wadi ya Gathigiriri thĩinĩ wa Mwea East. Na ũmũthĩ twĩna mũnyaka gũkorwo na gavana thĩinĩ wa assembly ya Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ marĩa egũka gũtũhe kũringana na ũrĩa ekĩire Kĩrĩnyaga na marĩa aratanya kũhingia kahinda karĩa gatigarĩte ka tamu ĩno. Hihi na ihenya, Waititu rĩngĩ, mheshimiwa Waititu, rĩngĩ ngwatanĩro yanyu na gavana rĩu nĩ ĩcokeire, na nĩ mũrona rĩngĩ kaĩ wĩra kaunti-inĩ ĩno nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrutwo? Reke njuge na njĩra nguhĩ, yaikio ikagia ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩrĩa kwagĩa maũndũ ma mũthemba na mũthemba, nĩ gũkoragwo gũkĩgĩa na maũndũ mega megũka. Na reke njuge ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu rĩa kũrutĩra rĩu Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga wĩra, na gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũma tũcoke na thutha. Thank you muno mheshimiwa Kiumo, nĩ wakĩiguo na ihenya no tũgĩkorwo twĩkeneire na mheshimiwa ndereti ĩno kana mĩario ya gavana ya kĩrĩ kĩrĩa gavana egũgĩkorwo ĩkiuga. Nĩ tũgũkeneria na mheshimiwa nĩguo agĩtũtarĩrie hihi matanya mao magĩũkĩte megũgĩkorwo maikarĩte atĩa, ũkĩririkanwo atĩ gĩkĩ nĩkĩo kana ĩno gĩkĩ nĩkĩo gĩikaro kĩa mbere kĩrĩa gavana aragĩkorwo agĩkĩarĩria mbunge ĩno ya kaunti harĩ ihinda rĩrĩa agĩkoretwo agĩthurĩtwo ihinda rĩu rĩa mĩaka 4 na tũkĩerekeire gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022. Hihi maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩikaire no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mwĩrori wa Kameme TV. Kengũcokerie mwaro mwena waku Maina Kĩhumo, tũcemanie cia kĩhanda thaa 7. Cia mwanya wainaina wa kĩario ũguo no toguo tũgwĩka, tũgũgĩcemania tũkĩrung'a makĩria mathaa macio ma thaa 7 na mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkiuma Kĩrĩnyaga, tũkorwo tũkĩhiũka nginya kũrĩa Metumi Ndigi Magũrũ, ngwĩraga gũkũ nĩ gwa Itang'a. Nake Wambui wa Mwangi ambĩte hema mwena ũcio araranĩria na mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kũhagũrwo gwa Seneta Irũngũ Kang'ata ta mũhũri mũcarica thĩinĩ wa mbunge ya Senate. Wambui wa Mwangi, mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ, reke tũmenye marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ũhoro wa ma nĩ ũcio Maina Kĩhumo, niĩ ndĩ thayũ gũkũ kaunti ya Murang'a, njũkĩ ciothe irĩ mĩatũ, na ta ũguo woiga seneta wa kaunti ya Murang'a Irũngũ wa Kang'ata nĩ arahagũrirwo mũthenya wa ira, na ndĩrenda tũigue mawoni ma aikari a kaunti ya Murang'a. Ndĩraranĩria na atwarithia nduthi haha, ndaigua mwanjĩra mwĩteme ngeri ndoragia ikĩhũa, no reke tũigue mawoni mao na ngwaria na mũikarĩri gĩtĩ ũyũ wĩ haha hakuhĩ na niĩ. Karibu sana gwa Kameme TV, na njĩra nguhĩ twĩre rĩtwa rĩaku na woni waku nĩ ũrĩkũ tondũ seneta wanyu rĩu nĩ arahagũrirwo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Njũgũna, no andũ aingĩ manjũĩ Kicenja. Nĩ chairman wa haha Murang'a University boda boda, no nĩ tũraiguire senator witũ nĩ ahagũrirwo, na ũcio tiguo ũrarĩ wendi witũ, tondũ rĩu kĩndũ kĩrahĩtirie nĩ kwandĩkĩra president marũa. Korwo amũhũrĩire thimũ ũndũ ũcio ndũngĩnenehete, na tondũ ona twĩka campaign twoigaga nĩ Kenyatta na Kang'ata, rĩu maũndũ macio nĩ matũrigithĩtie, tondũ rĩrĩ angĩambire kũmũhũrĩra thimũ nĩgetha ũndũ ũcio ndũkanenehe. Ũguo rĩ, he mũndũ ũhĩtagia atekũmenya nĩ arahĩtia, ũguo ũndũ ũcio no angĩrambire waikarĩrwo thĩ ambe amenyeke kana nĩ kũhĩtia ahĩtagie kana nĩ ũndũ ũcio arĩ serious naguo. Nĩ wega ũka mũthuri ũngĩ nawe twaranĩrie nawe, ũcio nĩ mũikarĩri gĩtĩ aroiga atĩ ihenya inene riunaga gĩkwa ihatha. We ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ na wambie na marĩtwa maku. So ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mũciri wa Njũgũ kuma Mathioya, na wa mbere niĩ nĩ ndambire ndĩrakena mũno tondũ wa mũthuri ũcio wĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata mbahagũrwo, tondũ mũndũ ũcio ararĩ majority chief whip wa Senate, na majority chief whip wa Senate nĩ kuonania mũndũ ũcio hakuhĩ mũno na president. Thĩinĩ wa Senate nĩwe namba 2, wahera wauma mũndũ wĩtagwo speaker nĩwe wa kerĩ, aregete gũkinyĩria president ndũmĩrĩri ĩyo nĩkĩ na access ya president. Hebu tũtige side shows, tũtige gũkuonanagia atĩ nĩguo ũgĩe na ngumo atĩ no maka ũgere tũrutu tũngĩ twa hau kando-inĩ. Ebu ndĩmwĩre BBI nĩ tuke andũ mathiĩ kuga atĩ nĩ BBI atĩ ĩratũma andũ maingatwo. Nĩ tũ differentiate between BBI na 2022, na tweka ũguo maũndũ nĩ maũthĩ magĩrĩre. Na rĩngĩ nĩ ũronire andũ arĩa maracangĩra, arĩa mathiĩ kwerũka mũndũ ũcio, arĩa mathiĩ kũmũcocera nĩ andũ arĩa ana kũrĩa, andũ arĩa amaruta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ amarutire, o arĩa mokire makĩmũruma makĩmwĩra atĩ we anga warĩ warĩ, rĩu nĩo mathiĩ kũmũkenia tondũ marenda athiĩ manyitane nĩguo mokaga makaruma gũkũ president, na ithuĩ twĩ thutha wa president witũ gũkũ thĩinĩ wa Murang'a, na tũtirenderio guoya nĩ mũndũ. Akorwo nĩ BBI nĩ ĩratũrehera mbeca, nĩ ĩroka ĩgatwara mbeca macinani. Nĩ tũ differentiate between BBI na 2022, na twĩ thutha wa president witũ, na BBI nĩ tũramĩhetũkia. Haya, ũcio atwĩre etagwo Mũciri, na ũcio no mawoni mamwe ma aikari a gũkũ kaunti ya Murang'a. No igua aroiga atĩ nĩ ũteti wa mwaka wa 2022 ũragĩtũmire maũndũ macio makorwo makĩhana ũguo mahanĩte. Ndikĩũĩ hihi seneta wa Murang'a tondũ araugire nĩ agũka gũkũ Murang'a gũkorwo agĩtangatha ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũhoro ũcio, nĩ agũtwĩra hihi akĩrongoreirio nake gũkorwo akĩhũranĩra gaturwa karĩkũ gũkũ Murang'a. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio mũno makĩria Wambui, nĩ wega mũno makĩria kuma kũrĩa Murang'a kũu nĩ mũciĩ, na nĩ nyendaga gũthikĩrĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Ndacoka rĩu nĩgetha rĩu tũkĩinĩkĩrĩrie, nĩgetha twambe tũheane mwĩhotani witũ wa ciringi 50,000, na mũhotani witũ ngũkwĩrĩte ũthiĩ paybill 800 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100. Andũ nĩ mekĩte ũguo, rĩu nĩ mũhotani, na mũhotani witũ aretwo Anastasia Simaloi. Anastasia Simaloi namba yake yambĩtie na 22 ĩkarigĩ na 264. Koguo Anastasia, ndiũĩ kana Anastasia kwerwo atĩa? Poa sana. Nĩkĩ wagĩkena ũguo? Ah, I'm just excited. Eh. Eh, Ni mwena nilikuwa ũrĩkũ? Nimetuliza, nataka kuninika stock alafu hey, Aha, uko pande gani? hey, I'm excited. Okay, wĩ mwena ũrĩkũ Anastasia? Ah, sahii niko Jogoo Road. Jogoo Road. Eh, Aha. eh, nilikuwa nimekujia viatu hapa. Aha, wapi? Hapo Jogoo Road wapi? Eh, niko Jogoo Road hapa karibu na kunaitwa aje hii market? Uhuru Market. Okay, okay. Eh, Kwa hivyo sasa wewe huwa unauza viatu? Nauza viatu, nauza nguo, hakuna kitu siuzangi. Hii Okay. hapo lazima. Na ulikuwa umejaribu bahati yako asubuhi ya leo? Eh, nimejaribu mara kadhaa. Okay. Eh, now I'm excited that I'm the winner. Leo ni wewe umekuwa mshindi wetu 50,000. Woo, sikuwa hata na stock. Eh, safi, safi. Sasa bahati kwako leo. Ah, thank you so much. Na asante kwa pia kuendelea kucheza. Eh, thank you so much. Asante God sana. bless Kameme. Amen. Thank you. Thank you muno makiria ũcio nĩ Anastasia na nĩ akorwo akĩgwatĩra ciringi 50,000. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya ũmũthĩ no tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Matukũ ma Wangeci gũcoka no marakuhĩrĩria, koguo Wangeci harĩa hothe ũrĩ ũmenye wathaga nani na niĩ ũgoka njũre. Thank you mũno makĩria na Wangeci thengiũ nĩ gũkorwo ũkĩrĩ o mwena ũcio nĩ njũĩ nĩ ũrarora ũrĩa maũndũ maragĩka. Tũcemanie rũciũ rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbare ya mũtaĩ merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Niĩ no ngwĩrire Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.